Imagine he got in a come slowly. Na governor. Ndio kawia yes. Ginya ni upare date ma boys maku. Mone conquest yaku. Kurire mitwire ya ngima. Wikarite kou. Ini ni ngire ya kima gakwa ndewika. We tondariaga. Ndimuthokagira ya mutu wa bangi. Mwamukiri magongona. Na die kano igweta generation yeho eretwo kula fair. Generation kula fair ndeme igwete. Yes. Na ne generation ya thutho uyu. Ni ire turiri. Urakwa riu ena kandera mwenda. Kamutumira fair. Actually akahena ta condition. Tuma fair. Tuma fair kwanza. Yes. Tuma fair. Fair. Na mwiretu ucio wakura Eldoret. Never mind una hii ya 1960 kayona. Kemudian itakuwa mangapi mresh aina waris mresh mangapi kero so saba juu ya lunch pale Nakuru. Wae toma noka hura gathimo okero saini tumefika Timboroa. Imagine he got in a come slowly. Na governor. Ndio kawia yes. Ginya ni upare date ma boys maku. Mone conquest yaku. Ito modo ni ukimwona Facebook you have an idea. Na ni utuweka na gate account is keri. Yes. We beyond the evolution. Yes. Leo ndio chokani ginya ma boys. Nigetha agiukari. Magwikirire kindu gitwa bonga point. Magutabure. Gathi hurite thimu guo. Ndio Eldoret ni wakimenya ni haraihu. Ukahura ringi. Na sasa imefika wapi? Imagine tuko Salga hapa kuna lori imekwama. Ile akajam ni aje. Bila mama wewe usijali babes. Ukakihorera. Ukahoroka. No tudietie wega. Ni karanja ni ile karanja. Ukahurathi mukero ni malaria. Raji hala Kasarani na Ikuru eto Kasarani eo bathi roga maga wakimenya thabarĩ no yũkĩte yes thimu ĩno rĩ thutha wa ũhoro rĩ ĩrĩ horera plans kana kĩmende harĩa ũrĩrwo nĩ makinya kĩmende rĩ hau nĩho thimũ ĩrĩtigia gũthiĩ hau nĩho ikara another 2 hours ukamenya umechezwa kĩmende ona kwĩna jamu yes ithaa na nuthu nĩ abatie ũkũre mũki ũkũrwe haha yes rĩu we ũgaikara ũguo na umetuma fair yes no etane andũ matiatuma fair ũhoro wa fair is a new age thing is a scam teneli mũndũ ũgũbatia ũkoraga harĩ ori yes ate ũgwĩtio na ndururu yes rĩu we waigua wĩna ũhoti rĩ nĩ ũkũmũrembas ũmũne ta matano kana merĩ ũguo cia hamwe na ciake agĩcokia icio kire nacio yes ĩto nĩ ekũgeneire na akĩhonia ngoro yaku ũhoro wa gũtuma fair is a new age scam. Na when I did to a from 23 to around 27 there. Tuma fair. As you know, generation Tuma fair. Wanaona mtandao ile kuandikwa wangapi wanakulaga fair hapa. Na fair nori. Hake ndio ito karma. Yes. Karma ri ndio hagira. Fair yoraria. Yaro mea thaici. Ndio kaika. Na yore tu uriga wethero muiretu wa wira. Wethero muiretu wa wira Githumo. Ukero tume fair ukamutumira akaga guka. Riu uguo niguo mureci. Utalipa. Fair utalipa. Kwanza kontini kitu kiuruta mwiritu akwete nichukulie Uber. Nega kwa nduko na app yaku we lekio ina yake we muikerie bia na hau mele ni mufati we ku ya Uber re mu request re na yaku yes no kuri yaki yakinya Tuma fair igacoka
Feka modoro. Yes. Wana ukiye tumauga proudly nimekula fare wa 8 sasa. Nake no akambiria. Umani ate mwitu uri okwendete. Ta gwitie yo fare. Agoko hari ori. Atajileta. Yes. Wewe igo ndio ucokia fare ucokia. Wake ucokia no sawa. Oh yes. Generation tuma fare. Tunawaangalia tu. Tuma fare. Kuja takurudishia. Kwa kuja nitakuorganize. Sina kitu. Uraiga naki. No hanyoka. Leke kwa kiune kagira ihatha nyumba. Leke kwire. Thaisi maundu ra maikaire. Gutiri horo wa kuiga uranjiga njike ata njiruhe. He kuigwo kiigwo wone handu rathakirwo. Ate jamaa ikuiga miaka 9 10. Yona kana mwanake guo no muiritu. Kana muiritu ati akwiraga ati no ndirahoya ati tieta uhe ihinda ria kuhoya Ngai tondu Ngai ne ndakurio rutha wakora mundu ahoya miaka 8 kai Ngai ona gagica ati ukamuria uragia muiritu ati no urahoya ati no ndirahatwe muthenya umwe ne miaka 2 hari Jesu hari Ngai no ya muthuri urarire muiritu wake acoke gwake ni muiritu ta muthuri ta kamumuthe Eni mwitu akamumuthera wetagwo Hetari ndwini Hetari ahikire wakamumuthe no ni mundu arahika na hane na guku Dioni arahikio ni kada na hau Dioni ni ukutikana kada iho ya na hau ya nyitito na nduku ya ndeia ya korto ihandite nduku ikoga ihiraga endagia na ndege ndugurika kandereraga mwecimu wa Judy Jomo okay kwale ndia akiria Dioni okay na hau muhunjia nehe reu mwitu akihika na kadeno ni amwiraga na mwitu ni rakada atiriri niki utenda kundora gwaku no maundu no ihinda ria kinyanirari wetu kama ke no ritonya nyumba yako ni gwaku ndugacie mundu ungi ukaingira ku ni gwaku na kadeno ri mathia mikawe no ati andu mendaga ati mucomoke rona no iwe mikawa ungithie ugitware mwendo waku one hi mundu uyu ri mundu ni mamu tarungu murago twara mukawa mwega mukawa murathi mwaikara thi mukaria ruginya kadeno ni oragio ni muiritu cio atiriri niki gituma undu ni mikawa yana guku thiini riratumire etwire kwenyia ginya ende giagirite muiritu ucio mwitu caka mutu cemanie ku no ri muru maguo nere muru maguo ri heka mukaga kwa mwena wa maguo kama kutikeo kama kutikeo mwizo kimwira hakihingirwo asa tuikara ne ndahoda ito hena indo cirare ona nduthi ndahoda ri muru kuikara privacy ni kintu kia bata muno ndege gwire mwitu hetarathi ugwa cia kadeno ni kada njega aragata arahika kuikari na kadeno amekire ciwa hetari agehu atahikite eni ona yakira brother ciake ucio ndakinye guko ikinye guno gutiara mutheo mwire tu akijari kuhikari thikwaga tatoka mwitu ari mukukiriria araure baba wao tu thimurarira tu haru baba uga mwari wakwa uhoro wa mucie ndego hikirio ni mwana wekio muno ara mababa nikio ndakuhurira niki gakuna thina guku gutirathi wega niki ni baba ni mwana kiwa ikiria na maundu matarangenia mari kuna ni gundu ni mwana ke muhori guku andaragia muno ni guku ri ona borithi ndaigua citura guku gwake niki kari mukora tamakababa mundu uyu ri akite githii akagige toro mazini switch ya gutu ya gwakia githii baba ya maka yohaniririo no riri ithii giaki kia bangi ngevangi ukanyara akonyoraga yake na yarata akonyoragira oriri ithii kinene ni kia mota ya hospital 10
Kiyurite bedroom. Githe kiyurite bedroom baba. Athiaga toro. Akĩrĩaga mũtu mwĩthĩ. Akĩrĩaga mũtu mwĩthĩ wa bangi. Ita makababa kuma njoge gũkũ rĩ. Agũrĩire mĩtu ĩrĩ ya ngima. Wikarĩte kũu. Ĩni niĩ ngĩrĩaga kima gakwa ndĩ wika. We to ndarĩaga. Ndĩmũthokagĩra mũtu wa bangi. Akarĩa bakũri ithatũ. Ngai. Nĩ bakũri ithatũ ĩtakũgucia mĩthogoto ngiri. Ĩkũnyua nĩ anyuaga cai. Tondũ no bangi matikĩendaga cai. Makababa ndĩragũrire iria ararĩrangĩrĩria thĩ. Arauga atĩ ndĩrarehe iria rĩake kũu. Na rĩtibatarainie. Ndanyua kĩndũ o nakĩ. Ndĩmũrugagĩra cũrũ na mũtu ũcio wa bangi. Tarĩu nĩ ndĩani na njagi. Njagi ĩmwe ndekũmbũka. Mũirĩtu wakwa. Rĩu rĩ mũgũikara atĩa? Rĩu ekũu toro ĩ. Mũndũ warebangi na bunda. Nĩ arenda gũthĩa ĩ. Acoke ume. Ĩkoguo mũirĩtu wakwa ĩ. Kĩũra rũga. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.